Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya. Na nĩ ndĩrakorwo ngĩshare thĩinĩ wa Facebook yakwa Wangeci wa Kariuki. Ũguo angĩkorwo wĩna mũndũ ũĩ atakuhĩrĩirie TV tawe, no ũmwĩre ateng'ere thĩinĩ wa Facebook page ya Wangeci wa Kariuki kana ya Kameme TV Kenya, na nĩgetha akorwo agĩthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo kũrĩa Saudia, tũkerorerwo kũrĩa Dubai, tũkerorerwo nginya nĩ andũ arĩa me America, na nĩ njũĩ nĩ makenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthoma kumana na Kameme TV. Ndagĩtarĩ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũka, na tondũ ngoretwo ngĩyũria cancer ya nda rĩ, noyo cancer ya noyo colon cancer? Aca, tiyo colon cancer. Ala? Tondũ ũngĩrora mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrĩ system ĩrĩa irio ĩgeraga. Na ũkwambĩrĩria haha kanua. O hapa. Ĩĩ. Ũikũrũke mũmero. Mĩmero nĩ ĩrĩ. Wa rĩera na wa irio. Wa irio ũrĩa ũgũkora wa mbere rĩ, nĩ ũrĩa wĩtagwo esophagus. Ũcio nĩguo mũmero ũrĩa ũmeragia irio. Nĩgetha ikinye nda. Rĩu nda nĩyo tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Wauma nda rĩ, ũthiĩ mara marĩa manini. Nda nĩyo ĩtagwo stomach. Stomach. Nĩ andũ mauge ĩno nĩyo stomach. Stomach nĩ ĩrĩkũ, ndagĩtarĩ? Stomach nĩ harĩa irio ithiaga gũikara. Ti ĩno? Yothe rĩu kwĩna indo nyingĩ mũno gũkũ. Right, nĩyo ĩrĩa tũrona harĩa. Ĩĩ, rĩu nĩ wona mũmero wa irio. Nĩ ndona mũmero. Ũrĩa ũikũrũkĩte. Hena mouth. Mouth, stomach, esophagus. Esophagus. Ũgathiĩ stomach, Na stomach. no ĩyo ĩ hau hakuhĩ nawe hihi angĩkorwo ndĩ mwena ũcio. Ĩĩ, stomach nĩ karĩa kaimbu ũguo. Eh? Karĩa kaimbĩrĩru. Ĩĩ, karĩa kaimbĩrĩru nĩko ĩyo nĩyo ĩtagwo nda. Na hau haku guoko kwaku kwa ũmotho hena ĩyo, hena large intestine. Ũgacoka rĩu wauma hau rĩ, ndũgũthiĩ large intestine. Ũgũthiĩ small intestine. Ũgũthiĩ small Rĩu intestine. irio ciathĩo nda rĩ, nĩho icokaga igathiĩra kũu small intestine. Small intestine nĩ nene mũno. It is like 25 meters. O tũrĩa ũrona tũkũnjĩtwo harĩa. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũraihe ũguo rĩ, tondũ hau nĩho irio iraabsorbwo. Atĩ nĩ mita cigana? Icio ndauga. 25? Ĩĩ. Wahanda ĩno yakwa ĩno? Ĩĩ, cingĩgucio. What? Tondũ wĩra wacio rĩu nĩgetha ũthondeke surface nyingĩ ya kũrĩa irio cikũabsorbwo iria ciathĩo nda. Rĩu warĩkia ũguo rĩ, kĩrĩa gĩatigara rĩu ĩti gĩko kĩrĩa kĩriuma. Nĩguo. Rĩu gĩkaingĩra kĩ? Large Large intestine. intestine. Large intestine ũkuona ĩkwambata ũguo, macio rĩu nĩmo mara marĩa manene. Rĩu harĩa karĩa kambatĩte ũguo rĩ, na kangĩ gakegamĩte ũguo na gagũikũrũka rĩ, ĩyo nĩyo colon. Atĩ karĩ kũ, ndagĩtarĩ? Colon nĩ ĩno hau large intestine ũrona rĩ, ĩthiĩte ĩkambata ũguo, Ĩkambata. Ĩgakĩrania ũguo. Ĩkanyitĩrĩra nda ĩyo ũrauga nĩ stomach. No gũkuhanĩrĩria ikuhanĩrĩirie. Ĩgacoka ĩgaikũrũka, ĩyo yothe nĩ colon. Wanyita? Wauma hau rĩ, nĩ kũrĩ rĩu harĩa ĩgũcoka ĩkũnje ũguo ikũrũke. Njĩra ya kĩoro. Hetagwo rectum. Koguo no ũigue colon cancer kana rectum cancer. Rĩu wauma hau rĩ, ndũgũgĩthiĩ harĩa hetagwo anal canal. Nĩgetha Njĩra rĩu ya gĩko kĩoro. Nĩgetha rĩu kĩoro gĩcoke kiume. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, haya nĩ ndũ nene haha tondũ watwĩra ĩno tiyo nda. Rĩu nda ĩrĩ harĩa ũrona, na harĩa ũrona mĩona rĩ, nĩ haha igũrũ. Ndĩrĩ na gũkũ Haha thĩ. nĩho nda? Ĩĩ, haha nĩho ũhũnagĩra. Koguo mũndũ akiuga wĩna nda nene akoragwo akĩhĩtia Rĩu tondũ kĩrĩa hekaga rĩ, rĩu kĩrĩa gĩ gũkũ nda rĩ, nduona mara marĩa mothe. Rĩu mara macio mothe wona rĩ, nĩmo maihũire kũu. Ũgacoka rĩu ndũĩ kuma haha rĩ, kuma ngothi-inĩ rĩ, hena muscles. Na hena maguta. Na mwena wa na thĩinĩ hena maguta. Rĩu icio nĩcio ithiaga ikanenehia nda. Tũkahana ta twĩna nda nene. Ĩĩ, rĩu tondũ No wa nda indo ĩ nĩ haha. Indo nda ya irio wameria irio ciũkaga haha. Nĩgetha ciathĩo rĩ, igathiĩ tũmara-inĩ tũu tũnini, igacoka ikambata mara marĩa manene nduonire ũrĩa mathiĩte. Ũgacoka rĩu ũgaikũrũka rectum. Magaikũrũka Rĩu rectum. ũgathiĩ njĩra ya kĩoro. Koguo nda yambĩrĩirie haha. System Nda. ya gũthĩa irio rĩ, yambĩrĩirie kanua. Tondũ no kũrĩ irio ithĩagĩrwo kanua. To gũtanuka. No kũrĩ enzyme ikoragwo kanua. Na nĩ iteithagia gũthĩa irio imwe. Igacoka rĩu wĩra wa mũmero wa irio no gũikũrũkia irio ikinye nda. Rĩu gũthĩo kũrĩa kũnene gũkaga nda. Nda. Ĩĩ, tondũ nda nĩkuo kwĩna acid ĩrathondekwo. Nĩkuo kwĩna enzyme iria ithĩaga nĩgetha irio cibreakwo down nginya ituĩke kĩndũ kĩngĩ absorbwo gĩthiĩ thakame-inĩ. Ĩĩ. Koguo nda nĩ kĩganda gĩa gũthondeka, gĩa gũthĩa. Gĩa gũthĩa. Rĩu tũrarĩria ũhoro wa nda. Rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa nda ĩno ũrona yandĩkĩtwo stomach. Stomach. Nĩwona hau esophagus ĩthirĩire? Nĩho nda yambĩrĩirie. Ĩgacoka ĩgathirĩra harĩa ũrona hambĩrĩirie, harĩa gathiũrũrũkĩtio gagaikũrũka. Hau gakinyĩte rĩ, nĩho nda ĩkinyĩte. Nĩ ĩrĩ part ciayo cigana ũna, kuma o harĩa junction ĩrĩa na junction ĩno ĩngĩ, ĩ harĩa kanyitanĩte na mara marĩa manini. Rĩu ĩyo nĩyo nda ĩrĩa tũrarĩrĩria. Nĩyo tũrarĩrĩria. Ĩĩ. Twambĩrĩrie na kwanza wĩra wa nda. Wĩra wa nda nĩ ndũ? Wĩra wa nda rĩ, twauga warĩa irio rĩ, ndũĩ ũrĩaga irio nĩgetha ciũke mwĩrĩ, nĩgetha ithondeke mwĩrĩ, nĩgetha i build iria ciothe tugaga muscles na kĩ na maguta na kĩ. Rĩu irio icio warĩa rĩ, onokorwo nĩ mũcere kana ngima kana mboga kana kĩ rĩ, rĩu itingĩthiĩ mwĩrĩ-inĩ irĩ ũguo. No mũhaka ithĩo ihũthio, ituĩke kĩndũ kĩngĩ absorbwo gĩthiĩ thakame-inĩ gĩtwarwo mwĩrĩ wothe. Gĩkoragwo kĩhana ta liquid, ndagĩtarĩ? Aca. Yes. Kĩrĩa gũgwĩka rĩ, nĩwona ta rĩu wĩna ngima, rĩu ngima tugaga yo nĩ ta rĩu ĩrĩ na complex carbohydrates. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, carbohydrate ĩrĩ hau rĩ, ndĩngĩ absorbwo mwĩrĩ. Directly. Rĩu no mũhaka ĩtuo to very simple sugars ta iria twĩtaga glucose. Rĩu glucose rĩ, nĩyo ĩkũhota kũ absorb ĩgathiĩ thakame-inĩ ĩrĩ glucose. Wanyita? Yes. Okorwo nĩ protein nayo no taguo. Wathĩa nyama rĩ, ĩgũthĩo ĩrĩ nyama ĩyo ũrauga protein nginya ĩtuo kĩndũ gĩtagwo amino acids. Amino acids. Rĩu icio nĩcio cingĩthiĩ kĩ thakame-inĩ. Okorwo no ta nĩ maguta no taguo. Okorwo nĩ, okorwo icio tũrauga, okorwo nĩ vegetables, ici tikĩrĩ na minerals na kĩ na vitamins. Rĩu nacio yathĩo rĩ, vitamins icio nĩcio cirĩ absorbwo. Kana minerals icio cirĩ very simple nĩgetha cihote kũ absorbwo rĩu mara-inĩ, cikahĩtũka, kũhota kũhĩtũka igathiĩ tũmĩkiha-inĩ twa thakame, igakuo rĩu igatwarwo mwĩrĩ. Igatwarwo mwĩrĩ. Nacio iria ciateo igagĩthiĩ, iria ciateo rĩ, rĩu irathiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo nĩgetha ciĩke atĩa, ciume mwĩrĩ. Cithiaga rĩu large intestine. Ciambaga ciuma nda rĩ, cikwamba gũthiĩ nda, ndwagĩthĩa irio biũ, ciatuĩka indo icio ndauga, igathiĩ small intestines. Harĩa ndĩingĩrĩte harĩa kĩrĩa gĩkĩte mara maya manene njugire makĩrĩte ũguo rĩ, nĩ harĩa marĩ mbere ya small intestines. Rĩu ũrona tarĩ ho maingĩrĩte. Gatingĩrĩte hau, gaikũrũkĩte na Harĩ kũrĩa small thĩ. intestine. Ĩĩ. Rĩu kũu wĩra wa small intestines rĩ, nĩ kũ absorb nutrients ici ciathĩo. Rĩu cikahota gũthiĩ thakame-inĩ. Ĩĩ. Ĩgacoka gĩko gĩgũteo atĩa? Gĩko rĩ, ndũĩ nĩ ĩrĩa nĩ pipe yumĩte o haha ĩgathiĩ nginya kĩanda. It is open. Rĩu koguo cia absorbwo rĩ, kĩrĩa gĩtara absorbwo no kĩrathiĩ na mbere o gũikũrũka, o gũikũrũka. No kĩo kĩrĩthiĩ large intestine. Okay, gĩkũgera o small intestine. No gũthiĩ kĩrathiĩ. No rĩu kĩrathiĩ, kĩrĩa gĩthĩe rĩ, gĩgathiĩ ũkĩabsorbagwo, kĩrĩa kĩratigara rĩ, Gĩgatigwo. gĩgatigwo gĩgĩthiĩ. Oh, kĩrĩa kĩraabsorbwo cirekagĩrĩrio ciothe, the Rĩu cirathiĩ o kahora, kĩrĩa kĩho rĩ gĩkaabsorbwo. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ici irio ciarĩo rĩ, kũrĩ iria citana absorbwo, kũrĩ iria citanatuo amino acid, kũrĩ nyama ĩtanatuĩka amino acid, kana kĩrĩa gĩtanatuĩka, ngima ĩtanatuĩka glucose like. Nĩ ĩrĩ indo itangĩthĩĩka. Yes. Koguo cirekagĩrĩrio ciothe. Cigũtigwo mara-inĩ o igĩthiĩ na mbere na thabarĩ. Ĩgathara kĩrĩa kĩega. Ĩĩ. Mwĩrĩ ũgathara kĩrĩa kĩega. Ĩni. Kĩrĩa kĩngĩ Kĩrĩa kĩngĩ gĩgathiĩ o gĩkĩhĩtũkaga. Na rĩu kĩrĩa mara mekaga rĩ, na nginya nda na kĩ rĩ, nĩ rĩ muscle ikoragwo igĩ contract, ĩkahihinya, igathiĩ na mbere na gũikũrũka. Ĩgathiĩ ĩkĩhihinyaga ĩkĩrekagia nginya ĩrĩkinya njĩra ya kĩoro. Twambĩrĩrie thĩinĩ wa nda. Twambĩrĩrie ũhoro wa rĩu mũrimũ wa cancer ya nda. Cancer ya nda ĩrehagwo nĩ ndũ? Cancer ya nda. Kana cancer ya nda nĩ ndũ? Nĩ twambĩrĩrie cancer nĩ ndũ. Cancer nĩ ndũ? Cancer tugaga nĩ, tugaga mwĩrĩ wothe ũthondeketwo nĩ cells. Cells nĩ tũnyamũ tũnini tũnini tũrĩa tũnyitanaga tũgatuĩka organ. Okorwo nĩ nda rĩ, nĩ cells iria cimĩthondekete. Na organ ciothe. Na nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo nĩ ta mwĩrĩ waku ndũgathiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ kũrĩ handũ ũkinyaga ũkaga gũkũra, ĩ ta rĩu guoko gũtirathiĩ gũgĩkũraga, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ mechanism ya gwĩka atĩa? Control. Ya gũ control. Rĩu kĩrĩa cancer ciĩkaga rĩ, nĩ cells ici cikoragwo cigĩte na abnormality harĩa tugaga DNA-inĩ. Ĩgakorwo nĩ yagĩa na kĩ? Na kawathe hau. Ĩkaga gũthikĩrĩria control cia mwĩrĩ. Rĩu ĩkambĩrĩria kũ divide, kwĩgaya uncontrollably. Rĩu ĩgathiĩ ĩgĩkũraga. Cells ika divide na ihenya na ihenya na ihenya igathondeka kĩrĩa twĩtaga growth kana tumor. Rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo cancer. Koguo cancer cell, cancer nĩ cell uncontrollable, ĩraregenyũka. Ĩĩ, rĩu ndĩrathikĩrĩria mwĩrĩ. Ndĩrathikĩrĩria mwĩrĩ. Ĩĩ, na ndĩrathikĩrĩria control iria ciothe cigĩtwo kũu. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ ĩkoragwo, mũndũ nĩ akoragwo na cancer cells kana nĩ gũka ciũkaga? Cancer cells nĩ gũka ciũkaga. No kĩrĩa wĩkaga rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrĩ kĩrĩa twĩtaga immunity yaguo. O ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ, tondũ no ũra expose na maũndũ maingĩ maraũrehera thĩna rĩ, mwĩrĩ nĩ ũthondekaga cells cia cancer o kahora kahora, no mwĩrĩ immunity yaku rĩ, nĩ ĩthiaga ĩgĩcirutaga, ĩgĩciũragaga. No rĩu ĩngĩthiĩ ĩtuĩke nĩ kũrĩ iria ciarema kũhũrĩka rĩ, rĩu nĩcio ciambagĩrĩria gũkũra. Does it mean atĩ tondũ watwĩra ndagĩtarĩ cancer cell nĩ kũrĩ irutagwo, kũrĩ mũndũ ũkoragwo na cancer cell tondũ mwĩrĩ nĩ wagĩa mathĩna gathĩna na ĩkahota kũhũrwo ĩkauma kana cikauma. Does it mean cancer cell ngwenda kuga nĩ kũingĩha cingĩhaga kana nĩ ĩmwe tu yũkaga ĩkaremwo, kana nĩ Gwĩkaga kũingĩha? Ũguo ĩ, twauga thĩna ũrĩa ũkaga nĩ DNA ĩkoragwo ĩgĩte na kawathe. Koguo immunity yaku rĩ, nĩ ĩthiaga ĩka recognize cell ĩno rĩ, Nĩ ng'eni. Nĩ kũrĩ kaũndũ ĩnako. Oh, nĩ ĩrarema. Ĩ, ĩgakoraga kau. All right, right, Wanyita? Right. No rĩu nĩ kũrĩ ĩngĩthiĩ ĩreme kũragĩka, rĩu ĩyo nĩyo yambagĩrĩria kũ divide, ĩgakũra ĩgakũra ĩgakũra, rĩu ũgatuĩka wĩna cancer. Kũringana na inyuĩ, tondũ inyuĩ nĩ mũthomete, iregaga kũragĩka nĩkĩ? Tondũ cells cia cancer nacio ciĩkaga ũguo ĩ, ũrĩa cells cia mwĩrĩ ũngĩ mwĩrĩ ikoragwo rĩ, cells cia cancer nĩ ikoragwo, tũngiuga atĩa, nĩ ing'athagia, nĩ igĩaga na mechanism cia kwĩ protect. O ũrĩa mwĩrĩ naguo ũrageria kũ develop mechanism cia kũmĩũraga rĩ, nayo nĩ ĩthiaga ĩka develop cia kwĩ protect, koguo ĩkagĩa na kĩndũ kĩhana ta resistance. Koguo nĩ ĩrageria kũragwo, no nayo ya realize mwĩrĩ nĩ ũreka ũũ, nayo ĩgetha kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nĩ kũrĩ imwe ithiaga ikaga kũrutĩka. Nĩ ndĩrona kwĩ mbica hihi twĩkĩrĩirwo harĩa, ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramĩona, no ũmĩonere mwena ũcio ũngĩkorwo ĩ harĩa ndũramĩona wega. Ndĩrona early stages of stomach cancer. Harĩa ndĩrona hena normal cell, ĩgoka ĩgatuĩka kĩ? Handĩkĩtwo kĩ? TV ĩikarĩte ĩkĩgia. Na ndĩrona rĩu Hau gĩgũka hakerĩ harauga atĩa? Harĩa hakerĩ ona nĩ ndirahota kuona wega. Genetic change, genetic change. Ĩ, rĩu hau no ngũtarĩrie, nĩho ngugaga wĩna cell normal. Genetic change rĩ, tũkiuga ũhoro wa genetic rĩ, tũrauga ũhoro wa DNA ĩrĩa njugire, ĩyo nĩyo ĩtagwo genetic material. Genetic change rĩ, nĩyo ndĩrauga genes cia cell ĩyo rĩ, na nĩyo Ĩkegarũra. DNA ĩkegarũra kana ĩkagĩa na defect. Na defect ĩragĩa nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa mothe tugaga, chemicals, radiation, indo iria ciothe tugaga irarehe cancer rĩ, nĩ DNA ci affectaga, na nĩyo ĩretwo genetic change. Rĩu ciĩkaga ũguo over a long time rĩ, gene ĩno, tondũ nĩ kĩndũ kĩraihu ũguo na nĩ nyingĩ rĩ, yahota kũgĩa na defect hau, yaikaikara ĩkagĩa na defect hangĩ, finally rĩ, ĩgakinya handũ rĩu ndĩngĩhota kũ behave normal. Rĩu ĩyo nĩyo yambagĩrĩria gũtuĩka cancer, na nĩguo tugaga cancer rĩ, o ũguo ũrona ũcoreirwo harĩa rĩ, it take a very long time kũ develop. Ti kaũndũ ũthiaga ũkagĩa nako ũmũthĩ atĩ rĩu wĩna Ndĩreciria atĩ nĩ cancer. ũmũthĩ. Aca, wahota gũkorwo na process ĩyo yambĩrĩirio na ta mĩaka 10 mĩthiru, defect icio, tondũ nĩ nyingĩ nyingĩ nyingĩ, rĩu igakinya handũ rĩu cell ĩgatuĩka kĩ? Rĩu nĩ yambĩrĩria kũ behave abnormally. Koguo ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe. Koguo icio genetic defect rĩ, they happen over a long time, nĩgetha gũgathiĩ rĩu cigakinya handũ rĩu igatuĩka nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũ divide. Wait, atĩ Waya gũkorwo mũndũ ũronwo cancer thaa ici aya gũkorwo agĩte mĩaka 10 mĩhĩtũku. Yambĩrĩirie tene kũ develop ũguo. Icio abnormalities icio cia DNA. Ĩĩ. Thaa ici nĩ kũgĩte ũingĩ mũno wa cases cia cancer. Nĩ rĩ cancer yambĩrĩirie kũingĩha? A period of how long mũkoretwo mũkĩ deal na cases cia cancer? Okay, cancer ĩkoretwo kuo mĩaka yothe, no mĩaka tuge kuma ta 15 20 ũguo rĩ, mĩhĩtũku, ndĩrona lifestyle ya andũ nĩ ĩcenjetie, mĩrĩre ya andũ, mawĩra marĩa marutaga. Andũ nĩ magĩũkire mataũni ma industry-inĩ gwetha mawĩra. Rĩu maũndũ maya mothe ma environment na andũ gũcenjia lifestyle, kũnyua thigara mũno nĩ gũthiĩ nĩ kũrehaga ũhoro wa andũ manyuaga njohi mũno, diet iria tũrarĩa na maũndũ ta macio rĩ, nĩ macenjetie. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ũtaaramu nĩ wongererekete, koguo ona cancer nĩ iramenywo na ihenya gũkĩra ũrĩa ciamenyagwo tene. Koguo okorwo nĩ equipment nĩ cithiĩte igĩũkaga. The other thing, nĩ tũthiĩte tũgeka kĩndũ gĩtagwo awareness. Onawe nĩ njũĩ nĩ ũĩ mĩaka ta 10, 15 nĩ gũkoretwo awareness nyingĩ mũno, koguo andũ nĩ marathiĩ thibitarĩ kũrorwo, na andũ nĩ marathiĩ makamenyaga kaũndũ gaka ti ga kawaida na agathiĩ akarorwo. Koguo macio mothe nĩ macangĩire gwĩka atĩa, cancer nyingĩ kũmenyeka tene. Koguo nĩ kũrĩ andũ makuire na matiamenyekire because andũ matiarĩ na ũgĩ, tondũ rĩngĩ citiathimagwo rĩmwe tene. Tũngĩũka thĩinĩ wa stomach cancer, ndagĩtarĩ rĩ, tũrarĩrĩria type cigana cia stomach cancer kana no ĩmwe? Type cia cancer nĩ type nyingĩ mũno, koguo no ũkiuga stomach cancer rĩ, itirĩ atĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ithondekagwo, tondũ ũngĩrora okorwo nĩ nda ĩyo tũkugaga nda ya irio rĩ, ĩthondeketwo nĩ indo nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ lining yayo, nĩ kũrĩ layer ya maguta, nĩ kũrĩ layer ya muscles, nĩ kũrĩ layer ĩthondeketwo nĩ indo ingĩ, na o layer o layer layer yayo rĩ, ĩkoragwo na cells different, mũthemba different. Koguo o cell rĩ, nĩ kũrĩ cancer ĩrĩa ĩngĩthondeka. Okorwo nĩ muscle, ĩthondekaga type different ya cancer. Okorwo nĩ lining yayo, it is a totally different cancer. Oh my. Koguo ona tũkiuga stomach cancer, no mũhaka ĩthimwo ĩmenywo nĩ ĩrĩkũ, Koguo ĩĩ, nĩgetha ĩmenywo ũrĩa ĩgũthondekeka. Rĩu rĩrĩa mũndũ oka rĩ, mwambagia gũthima ciothe? Wauga hena layer ya ngothi, hena the middle one. Tũtigũthima ciothe. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ, nĩ atĩ ndũgũka thibitarĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩakũrehe, Ĩĩ, nĩguo. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũraigua. Rĩu kũu nĩkuo gũgũtũ-directaga nĩkĩ tũrarora. Ĩĩ. Andũ arĩa moka na stomach cancer rĩ, tũtanathiĩ thĩinĩ wa stages rĩ, kana cancer ya nda rĩ, me presentaga na mathĩna ta marĩkũ? Nda kũringana na ũrĩa wona na harĩa ĩrĩ rĩ, maũndũ marĩa mathiaga na mbere nĩ atĩ kana kaũndũ karĩa gokaga na tene na rĩmwe cancer cia nda nĩ ciagaga kũmenyeka na ihenya, na no ĩkorwo ĩho no ndĩramenyeka tondũ ndĩrakũhe mathĩna a lot of times. No rĩu yambĩrĩria gũkũhe mathĩna, kaingĩ gũkũhe thĩna wa ũkaigua ta ũragĩa na ĩrĩa twĩtaga indigestion, ũkaigua nĩ ũkoragwo na acid mũno, ũkaigua irio itirathĩĩka, nĩ ũraigua rĩngĩ ta ũhũhitĩte Gas. Rĩmwe na rĩmwe. Kũrĩa kũngĩ no ũthiĩ ũigue nda nĩ ĩratura kana ndĩrĩ comfortable. Kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkaigua nĩ ũranogerera mũno. Ona wathiĩ handũ nĩ ũraigua ũkĩnoga na ihenya. Ũgacoka no ũthiĩ rĩmwe nginya wone thakame kĩoro-inĩ. Kana ona tokorwo ti thakame, ũkorwo kĩoro gĩaku ũrona kĩrĩ kĩirũ. Na kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩirũ nĩ kuga nĩ kũrĩ handũ thakame ĩrauma na kũu igũrũ, ĩgaikũrũka ĩgakinya thĩ nĩ njirũ. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Anthony, na nĩ ndĩrona wĩroreire mũno nĩ tondũ nĩ ũrenda gũthoma, na nĩ tondũ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Tũtikũra tondũ nĩ tũgwetha ũmenyo. Ndũgathiĩ haraya, twambe tũkunde maĩ na nĩgetha tũgĩcokererie ndagĩtarĩ atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mau maumanaga kana monekaga rĩrĩa ũkwambĩrĩria gũkorwo na ndariri cia mũrimũ wa cancer ya nda, na nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa stage. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Andũ nĩ Ũrerorera Kameme TV. Gĩthomo kĩega nĩ mũthingi wa o mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima ĩ njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie rĩu, October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia KNEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway, o mita 100.